na umenya kana nyamu onera ruta wira acio maturagira ne bosses aito ne mekuga kana sawa na inyuma naturora thini wa Facebook mojere kana volume ne ya biriria ne ya soto. All right, ucio reke abaikara ro hau jano gari galaki. Thank you eo gira hau mudo gwetu chano na ndira gukuririkania ati guku turi nigwa Kameme the studio cia Kameme FM na hau uratwirorera niho Kameme TV enyitagira na twina Wambui na twina uri ungi Caroline Wanjiro na microphone. Ningependa tu karibia microphone na ningependa watu wapase sauti, si ndio? Caroline Wanjiro na yule mwingine anaitwa Sara Wambui. All right, thank you so much. Maina dada ruwa biorole manakwira atia manakwira tu sawa, volume sawa. All right, haya tunda kumenya kana wira wa higa umudu wa wita higa kana wika ni ule kwira gone mumone gute manoiga volume sawa ado Facebook waiga itonjo. All right, guku ni kwa Kameme kayo ka muingi na turathi oro wega na rugano rwa ciana ici ndira tucokere niguo tumenye kana he undu tugacoka tutuike agutaithika na solo ndirenda riu kuneana ingotore solo ni uthakire chalo ni uthakire. All right, kwendaga wikire igana ria kutheini wa M-Pesa reke ndimahe ndagika ithatu gatagati ga thaa ici ginya ndagika inya ukorwo wevanga onu gwikirite kagana muda geragia rimwe wikire kagana ga kuthini wa M-Pesa paybill number 7575751 account name adikaretwo Kameme amount kira kagana kau turaga tuwa ciringi 250 between thaa ici na ndagika inya tugukorwo ngihurira mundu umwe wa mbere uria nguhe ciringi 250 na maraheo andu umwe andu 7 aria twahe data ngada haho gwacie ke makoragwo mahetwo undu gakorwo wina wasi Wambui riu ri kwanyu niku Gikambura handu hetagwo atia Muthangari ni njikaraga kwa mutumia wetagwo Cecilia kana muka wa Faya. All right, wasi uwikaraga kwa Cecilia kana muka wa Faya. Cecilia ndagia nyeni Gikambura ni gukombora mukomborete Wambui na Ciro maikaraga kwa muthuri kwa mwanake wetagwo Alan. Aya maikaraga kwa Alan kwa ndambire kumatiga hindi ya ndathire wira riu aya no hariwe Wanjiru na Wambui ni marerete no hariwe they are my sisters. Ni sisters ciaku koguo no mukuru ti sisters ciakwa real magorire Nuru Africa hindi ya mokire Nuru Africa na children's home 2003 na mukimarera na ninie moka ari 2003 nili ndamareririe nginya 2008 niguo ndacokire Nuru Africa nindacokire ndoragia kumarora because they know me as their family. No mwene kana kau Wambui uriku Wambui abothi wape urore kana kau uhinye haria ume uthi ukarore karehe bara abothi ukahinderia kendaga nituguo koguo andu aya maikarite Nuru Africa tuikaraga Nuru Africa ni children's home ni tuire ikoragwo haria thogoto thirime na hau thirime we ni kiwekaga ku ni ndatwaritwo children's home ni my aunt itata witu nikuo ndatwarirwo ni guthoma ndathomaga na ndathire ku day wa miaka 11 2001 after my mom died. She died 2000 alafu 2001 ikapelekwa Nuru Africa. Yes. All right, koguo nawe mwathiriwa mwathiriwa wa sina wazazi ya nigire amanofan riu Wambui na Ciro magora ku uri magorire ku 2003 jikarite mwaka umwe we guku ni uri woka
goko ndire ndoka no ndinde muthikagiriria. All right. Aya no he demokete. Na tuokite na Wanjiro he hindi nge wa Mbui. Wanjiro ni uyo. Wanjiro ni we ucio. All right. Wanjiro. Riu ri. Wi wa miaka igana? 21. We mwena wa Mbui no mukuru? Abui. Na wa Mbui. Na wa Mbui kahana tari ko kanini. Kane kuregwo ni thani. Riria wa Mbui ya munini ri. Around 5 years ni akorirwe na thina wa meciria. Mwe thina wa meciria. Ya azin kufikiria sana alikuwa ananiuliza kwa nini tuliacho but hau niho mwaranĩirwo na irio. All right. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ? Yes. Tulisema ujifunze siku hizi umeelewa Kikuyu. Ndio ile Gikuyu. Najua kuongea. Niwe kualia. Dada uharuki hanini please Yes. Uhoro waku. Riu ria kuma hindi atwere kaini na maundu maikaire atia? Maragira. Maundu no maragira. All right. Riu urutaga wira uriku? Ria macira ndiraruta mawira mari urutaga. No warikirie thukuru? Ugu ni kurikia thukuru sawa. No wathomire kothi? Asa. Weciragia gwika ki? Fashion and design. All right, thank you. Na riu ingikuhe kiria ri ingikuhe kanya ri no tuone mundu ungikuhe ga scholarship na fashion and design. Ahe mwanake umo guikarite hau uguo mwanake ucio uria twakorwo ero akaroka gwakahuthia muthenya wa Monday na hatari marihi riu amberiu eki ambiriria wira au tumemsort ngai akurathime engineer akahuthia. Thank you. Wanjirũ, riu ri wethaga hu unatafutanga nani? Andu anyu taunau no ngiririkana? Oiga okay andu anyu ni andu tari ku riu cucu kana guka kana brother kana ni mwari na brother muciarĩtwo mũraigana? Muri atatu. No mukuru? Brother. Etagwo atia? Gashanga. Gashanga. Na wewe unaitwa Wanjirũ? Na Wambui? Yes. No Wambui ni mukuru? Gukira. All right. Koguo we ukureire thĩinĩ wa children's home? We ulijijua ukiwa na miaka mingapi? Ulijipata wapi yani ulijipata wapi wakati ulijijua? Wamenyire wiku? Ko. Ndewita muci. Shokia kiuria kiu. Ko garoiga muci niku? Magiukari Wambui anjirire maumite King'ero handu hetagwo Gaituthi. Na mokari ni anjirire ni mari na brother wetagwo Gashanga. Na tondu mari anini ni ndakoragwo ngima encourage kamera muthenya umwe no makona aciari makinjira ni no ni moi mundu wao meriu na ni gukorana mwakoranire children's home ona hindi ya maumire children's home 2007 after 2017 mari kia form 4 ni mokire gwakwa after kumaru children's home magiuka gwakwa makigora by then ndaikara kwa mutumia itagwo nyina wa Roba. All right, my gukora gwako. Koguo ri ko maroiga moe kiuria kiria nguragia ko maroiga ati mekorire muciiri ni King'ero. Ni King'ero Gaituthi. Muciĩ ku uroiga ni King'ero Gaituthi. Ulikuwa na miaka mingapi? 3. Wali na miaka 3. Wacokire gugithia atia? Gutwani aciari. Gukua kana atia? Walifanya nini? Baba wanyu na mamu wanyu. Mamu wanyu no muririkane? Etagwo atia? Wa Maitha. Mother wa Maitha. Baba wanyu? Baba ndio ile toni.
no ni mwari nake. All right. Na mundu gwetu maish volume iko sawa? Bado. Kana ni mwatingiza kwa ebu hapo. Ebu ndo na ya mundu fix vizuri hapo. Okay, sawa. Ando Facebook mara gate. Muga nirora. Volume nirora. Haya, sawa. All right. Mundu gwetu Wanjiru. Udore ikienda kugania atiriri. Ngai ni amwendete. Ngiretigo. Na Ngai ni amwiciria meciria mega na meciria ma thayo. Ndino kurite. Ndendo kuri ti kuria. Ndoria ti si umekuwa ndino kurite ugatuka mundu munene si umeguru. Kuria ni Jona ni ndirare. All right. Mais tuko sawa? Haya utaniambia. Wewe sasa mtashughulika huko. Ule kogu fafa wanyu dole etago. No ni mwali na baba. Okay. Mamu wanyu no radikana etago wa maitha. Dole retwa regi owe. Ni mwali na shushu. Etago atia. Ndogeririkana wega ni miaka mingi. Kuko mundu no raririkana wega ni gacanga na mamu wanyu. He mundu ungi ugeririkana thiini wa family yo. Hatiri. All right. Koguo ndenda gukuhe kanya wite mamu wanyu na wite your brother. Ujiraga ni mwari brother no weriririe kumuona. Ungigua ati ungiona brother yaku. Naweza furahi sana. Koguo wewe ikarete uturete utari brother. Haya, mamu wanyu ungimuona. Ungekena muno. Sasa kile gigutumite ndimwite ni tondu ni ndenda gucokera rwano rwa andu aya ndenda gukunengera 1 minute urore kamera eno warora kamera eno ri waranirie na wite mamu wanyu na wite baba wanyu etiguo I'm sorry wite brother yaku. All right. Haya ndenda rwabeli urore kamera ria uge wewe witagwo Wanjiru na mwatigiro kundu gwitagwo Kingero githetiguo. Na wewe mami wa maitha ndiguko ni ndanenehire na no nyende gukuona brother yakwa witagwo Gacanga no nyende gukuona ni uko githe ndogo hotoguo wewe unajua wewe ni mtu kuelewa hebu angalia pale. Haya twende kazi. Eni Okay, kwa jina naitwa Carolina Njanjo. Nimeishi kutafuta wazazi wangu and brother yangu. So my mom penye huko namuita na jina future naitwa Maitha, that's the name I know. Na kutafuta niko huko Kameme. Kameme radio station na TV. Na TV. Haya nataka sasa umuite brother yako sasa. And my brother Gashanga pia nakutafuta. Niko pia huko Kameme TV. Na niko ready kuwaona. Na unawatafuta. Na nawatafuta. All right. All right. Ushone mwana witagwo Wanjiru sasa wabuika na nikarehire fujo fiu. Ona kugekwendaga gutumana ngeithi. Uria gekuhanaga. Ndenda kumuhe mweke mwambe mume. Riu we Wanjiru mamu wanyu ni akuire. Mami tu ni akuire. Andu anyu ni moe? Ndi moe. Wewe sawa. Riu ni ndi sawa. Wewe uruta wira uriku? Ni ndi nyendagia makorofia na nyendagia njugu karanga. No sometimes ni kurifaga. Ngekora gutire kindu. Riu uyu arutaga wira uriku? Uyu ikaraga mucii. Kwao? Kwa Alan. Kuria ndamatigire kwa Alan. Alan nu. Eta ni mwanake utukomborithitie nyumba. Kuria wa kuria wa Njiru maikara kuria ndaikaraga ri kuria magorire ri nili tulipat ways nikawaambia na kuma ikara nyumba ni yao ni ya Alan ni amarihagia ni Alan ni ndoiga ni amarihagia kurihia yani ni amarihagia nyumba kana maikara ni kuheo ni kurihio marihagio ni Alan bia cigana ngiri magaikara marigana maikaraga mari atatu Wanjiru Wambui na Brison nu ni kana keu ka Wambui gaka kanini getagwo Brison Smith
Rĩu Smith rĩ. Okay, atire rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Rĩrĩa aciarirwo rĩ, twakorire mũhete rĩtwa rĩu tũkiuma thibitarĩ. Tondũ andũ aya aratua ũũ. Andũ aya aratua. Aya rĩu rĩngĩ nĩngũkuonia tũgũtua ũũ. Nĩngũkuonia. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra waku mwega, Ngai akũrathime. Rĩrĩa mume na hau nĩngũmũkora tũmenyane atĩa. Mũgũhihinya kanyamũ kana mũhorere oro ũguo nĩmũkuonio nĩ gĩtonga gĩkĩ gĩgwĩtwo Charo na ndĩrenda gũgũcokeria fungulia hao watu mlango tafadhali. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho wĩra tũthikĩrĩria thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM na thĩinĩ wa Kameme TV. Thank you so much nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku na ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe gũtwara kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Ngai akũrathime na mbeca we wĩgwatĩre gaburoti. Gaburoti ũrenderio na thogora wa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩna 140,000. Ũrĩ ũreka ũragũra ũrarĩha broti ciringi ngiri mĩrongo ĩtano icio ingĩ ũkarĩhaga na mĩeri ĩtandatũ. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka kwanĩria na Dhahabu Land Limited nĩ tondũ thaa ici nĩ maratwarana na angĩkorwo nĩ ũgũtigwo ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kwanĩria nao na namba ĩno 0707 177 177 0707 177 177. Umere we urenda broti ĩyo ya ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩna kuria Nanyuki Sky Gardens ukorwo wi mundu wi chonjo. Nanyuki Sky Gardens guko ni kundu kwina mikawa ya goro Segera na Olpajeta na kwina Academy Football Academy irako ni mundu ugwitwo Samuel Eto. Riu ndirenda wikire ciringi ciaku gifao thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 nĩ tondũ nduthi ndĩ hakuhĩ kũheana nduthi ithatũ na we wahota gũkorwo nĩwe ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa Pro Box. Alright, thank you so much. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũkoragwo mũkĩrutĩra kahũthia. Ngai arokũrathima nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra. Asante sana. Rĩu thaa ici ndĩrenda kamũiria aya rĩu magĩbangwo nĩ ndona he andũ maroka. Ndĩrenda kwaria na mũthuri ũgwĩtwo Muthama. Ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Muthama na nĩ ngwenda microphone icio igĩthondekwo. Alright. Ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Muthama. Ũgwĩtwo Muthama nĩwe ndĩrenda kwaria nawe oro rĩu na woe thimũ kana tũicokie. Alright. Rĩu mũndũ wa mbere nĩwe tũrenda kwamba kũmunda ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano. Keno ĩgũkira Mr. Muthama. Muthama ndwakie thimũ we. Alright, ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka ndĩrenda we wĩkĩre thimũ mbeca thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 we ũkorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano 150,000 Kenya shillings. 150,000 Kenya shillings. Alright. Haya. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũingĩra na nĩ ũkũinũka na ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano na ndĩrenda rĩu gwĩta mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mary. Ũcio cia Muthama ngwĩciria rĩu kĩrĩa cigwĩka ngwĩciria ciahota kũhengerwo mũndũ ũngĩ. Alright. Haya. Uyu ũngĩ rĩu we ũgo ikare akorwo nĩ ũgũikĩtie ũikare thimũ yaku on tondũ ũngĩthaka icio nĩ igweherio cinengerwo mũndũ ũngĩ. Alright, thank you so much. Ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ.
twarekania na mundu gwetwo munyi Mary Munyiva. Mary Munyiva. Yes. We mwega. Uyu ni Man Nyari urakuhurira. Manyara mwega. Ungicira arakuhurira niki Saturday. Na ndego gwa kameme kayo ka muingi. Ni ugwikirite mbeca thiini wa M-Pesa paybill number 75757. Maita meri. Ugwikirite mbia cigana? Igana. Igana na ndikiraga. Riu ri no hote kurora thimu yaku utahoretie. Wikire uhinye haria ha loudspeaker uguo ucoke urore message. Kagwathi atia? Kagwathi atia? Ni acio maroiga mbuna kuu. Kaito ni ugwika kaundu ni mbia cigana wona? Ngirigana ya 50 uruta wira uriku? Ko ugwika atia na mbeca icio? Ukongerera nguku ingi. Basi ndirio ni guka wiki ino ngiturore uria maundu marathie. Tone tukwenda guthie tugigusapotaga uhote gukorwo ukirugamia wega. Waigua atia? Ni ukwenda ingi kana no aigania? Ndugithece nyamu. God bless you. Maundu mego ikarite thimu yuma na mbia cigana? Oguo tu na ciathira na uno wacokerio. Thank you so much. Ucio ni umwe witu wetagwo Mary Munyiva na kuma kuria utawara. Ucio ni murimi wa nguku. Wendirenda we riu tondu mbeca ni nyingi wikire thiini wa M-Pesa paybill number igana riaku 7575751. Ndina andu angi atano riu ndigitie na ihenya ndenda wiki uguo narua. Orenda kumenyithia Dhahabu Land Limited makuharirie ploti kuria mwena wa Nanyuki na muthenya wa umuthi ni matwaraga andu na muthenya wa Wednesday. Icio rendio ngirigana ria 40. Nduri heciringi 50 icio ngi uri hagi oro kahora. 0707 177 177 0707 177 177. Oho nyabe hurire muthuri uyu ni akia thimu. Halo we mwega. Gathimu nige kuhorete witagwo uyu ni John yu muthama ni gukuhurire thimu ndakwa ni ukuhorete ni Man Nyari. Witu Kakuzi ni ugwikirite mbia thiini wa M-Pesa paybill number 7575751. Ugwikirite cigana? Aya, ndenda urore thimu yaku urore M-Pesa ini utahoretie thimu. Nini? Wakora ki? Ciringi igana ria 50 peke yake? Giri igana no ndenda ugwete wega. Giri igana ria 50. Ukuigua atia riu? Amen, thank you so much. Lego gweka tena pesa icio. Kogo ni ukuongerera. Ni nyu mwendagiria haria bara? Aya, niguka tukionana hindi ino engi. Ngai akurathime na gwike wega. Ndenda gukumenyithia ati mbeca ti thiru, mbeca ni nyingi. Ikira thiini wa M-Pesa paybill number 77892. No, ugwikira thiini wa M-Pesa paybill number 7575751. Ikira igana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575751. My sister Muriga. Uhoro wanyu? Ni mwega. We witagwo atia? Njitagwo Mary Warimi kama. Ni muoka. Haya, riu nake wetagwo atia? Sera wa Mbui Gacanga. Sera wa Mbui Gacanga ni mwega? Ndi mwega. Kwanyu niku? Witu ni Nyaikuru. Nyaikuru? Riu ni muoka. Nituoka. Ni muri muoka ringi? Aca. Okay. Mwana ngari ni okite. Ndamutumite. Riu ri niki kianyu kiurite tomo muoka gwetha? Reke njuge Man Nyari nie. Kwi muthenya umwe ndaunite riko. Ngiuma kuruga cai njona kairitu kareita Carol.
ona ndira tucoke na ku ndira kuria atiriri thiini wa family yanyu ri no urite ni ciana cia my brother brother yanyu yetagwo atia etagwo Steven Kimani Gacanga Kimani Gacanga kwanyu ni ku gwitũ nĩ Naikuru ona ke Gacanga ciarĩirwo Naikuru niguo ndiroria Gacanga ciarĩirwo Gĩtarũ oni uguo niguo ngwendaga we ni kuhiko ikite Naikuru Kimani my brother alright so we mwega ndĩ mwega witagwo u Sera wa Mbui Gacanga kwajora kiario kanirira wega muno no rume atiriri wiyathi ukiheano wariku ndarĩ wĩyathi ũkĩheanwo ndarĩ Gĩtarũ hindi waiganaga atia ndarĩ mũhiku ati koguo yaya uguo ndoigua kiaria no rume ngwiciria inyi ni inyi mwaroire wiyathi mũno ndaigua kiaria no camba muno riu bururi ukihana uguo ndona uria Ngai akuigite wega giko nginya 63 wari muhiku ri na nona uria wi sawa ri ndio kuona Ngai witu ni mwega riu ri ni anyu morite riu ri nĩ ciana cia mũriũ cia mwanake wakwa ũcio wetagwo Kimani Steven Kimani Gacanga ciana icio matũraga Gĩtarũ hĩndĩ ĩrĩa baba warwarire akĩambata Nyaikuru na akĩambata na ciana arĩkia reke tiga ngotigi coco nĩ ũgũmũkuire gacibu riu Gacanga akĩrwara Kimani no nĩwe ithe wa ciana riu mũthuri waku mwanake wakwa nĩ ambata mũciĩ na ambata na mũtumia na ciana hĩndĩ ĩrĩa arwarire rĩ akĩrwara agĩcoka agĩkua agĩtiga mũtumia mũciĩ na ciana mũtumia wetagwo atia etagwo wa Maitha twaikaikara rĩ akĩambĩrĩria ũguo ta kũruta bunjo mũtumia kũrega kũrugĩra ciana akĩhana nĩ ararakara agĩcoka akiuma mũciĩ agĩcoka kwao nĩ Kĩng'ero no cũcũ wake biũ rĩ ũrĩa aikaraga nake Gĩtarũ etagwo wa Maitha wa Kariũki wa Njũa kũu nĩ twaikaraga nake nyina akĩhika Kĩng'ero rĩu nĩguo acokire wa Maitha akiumanyire na twana twĩrĩ wa Njirũ na wa Mbui akĩndigĩra kamwe Gacanga agĩcoka tata agĩkua Gĩtarũ gĩkua Gacanga nĩgetha thiĩ akone twana tũrĩa tũngĩ makĩoya ciana kũu nĩkuo andũ ao marĩ othe kinya tatawe na acũwe makĩoya ciana makĩoya karĩa ndoka nako na tũrĩa twathire na nyina magĩtũturanĩra na makĩmahitha niĩ ndaroka gwĩtia ciana nĩgetha nyinũke rĩ twarĩkia mathiko rĩ ngĩrwo gũtirĩ ciana ngĩthiĩ kwĩ nyina Kĩng'ero na ngĩkua mũtumia ũngĩ wetagwo wa Njirũ wa Mwenge tũgĩthiĩ ngĩkora nyina ndarĩ kuo ngĩtiga ndoiga nĩ ngũroka na tũgĩthiĩ na wa Maitha rĩu ũcio nyina wa ciana icio tũkĩaria na nyina ũcio na mũrũ wa nyina rĩu na wa Maitha tũkĩaria biũ twaria rĩ ũyũ wa mũrũ wa nyina na wa Maitha ageta mwarĩ wa nyina nja magacoka nyũmba magĩcoka rĩ wa Maitha agakorwo aregete kũinũka tondũ niĩ ndendaga tũthiĩ nao na ciana nĩgetha ngaikare nao nĩgetha tũmarere nyina akĩnjĩra rĩu rĩ wa Maitha Nyaikuru ndoya andũ kũndũ kũrĩa oya andũ mũno nĩ gũkũ reke ikare gũkũ na ciana inenehe akorwo nĩ akaigua gũcoka rĩ nĩ agacoka Nyaikuru ngĩmwĩra kĩndũ itekwenda nĩ ciana icio kũhũta kana kuona thĩna ndĩ muoyo ngĩmwĩra ciana icio akorwo nĩ ng'aragu niĩ nĩ ndĩrarĩma na ndĩna irio nyingĩ mũno rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa
gugucoka kuma hau riu ndamutiga ri na nitwarikanira nake wa maitha agiraga irio ri ndiacokire kuona wa maitha akigira irio na ndegucoka gini akurehere nginya ciana ona ndekurehe ciana ona ndiamenyire twaikara niguo ndacokire ngĩigua wa maitha nĩ akua tũikarĩte mĩaka igana ũna ngĩigua wa maitha nĩ akua na tondũ rĩu niĩ ciana ndagĩtigĩte moko-inĩ mega he cũĩ he nyina rĩu niĩ ndoiga ciana no irarerwo ngĩigua wa maitha nĩ akua ngĩũka mathiko na ti mathiko ndiokire ta mũgĩkũyũ ndokire tondũ ndaikarire kũu thikũ inya o mathiko makĩbangagwo ngĩmoria atĩrĩrĩ na mathiko tondũ nĩ mũrabanga rĩ mathiko marathikanwo kũ makĩnjĩra matirĩ maramenya to marenda maroke gwa cibũ mahoe kaburi Ngecokia thutha nini ciana rĩu mathiko magĩthikwo magĩbangwo ndirona ciana ndũrona ciana niĩ ndirĩ handũ nĩ ũkũria ciana kũrĩa irĩ werirwo ciĩkũ nderirwo atĩrĩrĩ ciana nĩ cioirwo nĩ thirikari na igĩtwarwo cukuru ya thirikari ngĩmera ndĩrenda njĩrwo cukuru ĩrĩa matwarirwo thiĩ ngĩre ciana ciũke ithike nyina ngĩrwo matingĩneanwo tondũ merirwo makaneanwo maneneha na marĩkia cukuru niĩ ngiuma hau rĩu nderwo ũguo rĩ twĩ mathiko-inĩ tũgĩthiĩ tũgĩthika nyina ngĩmera ndegũthikwo kaburi tondũ baba wake mani oigire atĩrĩrĩ na agĩta anake othe akĩmera inyuĩ o mũndũ ena mũtumia wake no ũyũ watigwo nĩ wakwa ngĩmera baba wao oigire wa maitha nĩ wake andũ ao makiuga nĩ agĩthiĩ agathikwo Nyaikuru niĩ ngĩkua mwĩrĩ ngĩambĩrĩria kũbanga gathiko ndahũrire thimũ Nyaikuru ndiacokire Nyaikuru koguo rĩu wa maitha athikirwo Naikuru alright ndĩrenda rĩu tũthiĩ tũhiũhĩtie wa maitha ũkamũthika wathika Naikuru na kaburi nĩ ũkoya nĩwe wamũthikire gwa thirikari kana mũgũnda koguo ndĩmũthikĩte harĩa mũthuriwe athikĩtwo koguo ciana cingĩenda kaburi ka nyina no cikone ndĩtiguo na ithe alright wow rĩu rĩ ciana cũcũ ndũrĩ waciona ndirĩ ndaciona ona ũmũthĩ na wĩiguaga atĩa na gacanga nĩ ũrĩ wamuona gacanga rĩ gacanga nĩ ndanamuona tondũ gacanga rĩu atigirwo gwa cũwe ũyũ wa nyina wa maitha na hĩndĩ ĩrĩa nake akuire rĩ ona ndanetwo ngĩrwo akorwo nĩ gacanga ena thĩna ndathiĩ kũmũgĩra rĩ mama ũcio wake rĩ akarega nake na ndekũrega nake ũndũ tũkwaria ararega nake ũndũ aramweheria ahota kũneo mwana ta hĩndĩ ĩyo cũwe akuire thutha rĩu wa maitha ndathiĩ mathiko nĩ ndendaga gũkua gacanga tondũ aragĩikaraga na cũwe na cũwe nĩ akua mama ũcio wake mũtumia wake amũneire mwana magĩcoka mathiko mathira mama ũcio wake akĩmuoya na magĩthiĩ ngĩtigwo kũu ndĩ nyiki rĩu nĩwona ndinona ona handũ ha kwarĩria gacanga kana tũkwaranĩria ũndũ tũngĩinũka kana tũngĩka atĩa na athome ndirĩ ndacoka kũmuona mheshimiwa Nũngari ndũkambe gũthiĩ rĩu Nũngari kĩrĩa ndĩrenda rĩ Nũngari nĩ tondũ wa ũrĩa gũikaire rĩ na mbica nĩ ngũneanĩte na mbica nĩ cia mathiko mbica no nyende ũharũrũkie na nĩ gwathikanĩrwo na ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩke tũgwĩka nĩ tondũ rĩu nĩ tũtigĩtie ndagĩka 14 kana ndagĩka 10 peke yake ũndũ ũrĩa tũgwĩka cũcũ nĩ atarĩria rũgano cũcũ nĩwe wĩna ruo rwa ciana icio na njĩra nene mũno tondũ menye cũcũ nĩ atũraga okaga agetha ciana akoiga nĩ akwenda kũneo cũcũ ndarĩ aneo cũcũ nĩ warĩ na ũhoti wa kũrora ciana mũno na rĩu magĩgwĩkire ũguo nĩkĩ niĩ ona tiga acio kwanja ruo rũrĩa njiguaga
ni ati ndanagira ciana ciene ndaguriti mbica icio nicio cia mathiko ma mutumia ucio githĩ tiguo ma muthuri ma mutumia ma muthuri ma nĩ magacanga ma kĩmani thutha wa gacanga. Right, rĩu ũcio nũ ũikarĩte hau Nyina ciana. nĩ wa maitha ũcio nĩ wa maitha. Haya, maya nĩ mamake. ma nĩ mo make maya nĩmo ma wa maitha. Kahai gake mbere nũ gacanga kau rĩu nĩko gacanga gacanga wake. Alright, ũyũ ũcio ũcio nũ nĩ cũwe wa maitha rĩu rĩu nĩ kũ gũkũ nĩ nyaikuru Nyaikuru. rĩu gũkũ nĩ gwakwa Okay, No ndio nĩ tene. nĩ tene Rĩu nĩ gwakirwo nĩ ndio nĩ tene tondũ nĩ ngũrigĩtwo Nĩ tene. ndũikaraga kũu. ndiagĩcenjirie mũciĩ Ndoiga rĩu ti nyũmba ũikaraga. rĩu ti ĩyo ndĩracenjirie Ngai nĩ okaga no ngarigwĩka atĩrĩrĩ. Gĩtuĩke. Alright, Abaoke cucu. nĩ wĩriragĩria kuona twana tũu. mũno Tarĩu ũngĩtuona twa ũmũthĩ ũngĩigua atĩa? Abaoke wabĩtige kũrĩra. Gũtware handũ. Ngurubu ĩyo ĩngĩ no ngai ndigwĩciria megũkanĩra handũ hamwe. Cucu ndikwenda oime. Cucu ndikwenda ũguo. Tata tacoka o hau tacoka gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa. Cucu toka gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ gũbange. Alright, ndĩrenda ũgũkũririkania we rĩu ndĩ hakuhĩ kũheana mbeca ingĩ. Ũndũ ũrĩa ũreka nĩ andũ arĩa matigarĩte rĩu twĩna andũ ũmwe andũ ana a ciringi good a ciringi ngiri 150,000 150,000 ciringi ngiri 150,000 ũrĩa ndĩrenda wĩke. Ndĩrenda rĩu we ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 wĩkĩre igana rĩaku rĩmwe tondũ hiya gũkorwo nĩwe rĩu ndĩrahũrĩra thimũ. Ndĩrenda wĩikare wĩ standby. Right, nĩ wekĩra rĩkĩre. The last minute can save who? The last minute can save a man, can save a woman. Ndĩrenda wĩke ũguo narua ndakũhe between andũ acio angĩ makĩrehwo na thaa ici. Ĩkĩra igana rĩaku narua gũtana rĩu nawe ũkorwo nĩwe rĩu ndĩraikĩria mbeca icio. Alright, Dhahabu Unlimited hũra namba ĩno nĩ ũndũ wa broti cia kũrĩa Nanyuki 0707 177 177 0707 177 177 na broti icio cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki Sky Gardens nĩcio renderio nĩ Dhahabu Unlimited. Ngirigana rĩa 40 rĩa ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Just imagine. Alright. Nduthi no ngari nĩ heo mũndũ wa kĩrĩa ndĩrenda ũrore mwena ũyũ. Nduthi ndĩrenda mũndũ rĩu nduthi ciaku kũheanwo. Ndĩrenda wĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ndũgĩcarie kĩnamba kĩrĩa gĩaku nĩ kĩa mũnyaka. Wĩkĩre hau ũcoke ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Alright. Hena andũ moka haha. Nĩ mwararia mĩario nĩ ĩraingĩra mwena ũyũ. Ndĩrenda we cũcũ ũrore mwena ũyũ. Ndĩrenda ũrore mwena ũyũ cũcũ nĩguo tũrĩkie maũndũ macio mangĩ. Na ndĩrenda cũcũ nĩ ũgeretie mũno githĩ tiguo? We cũcũ ona rĩu tiga nĩ ũrĩa rĩu gũkoragwo atĩ kĩrĩ ũmũthĩ nĩ ngũmenya ũrĩa tũkũnyua cai nawe. Ũkĩrĩ mũndũ wa bata we ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. We wĩ mũndũ wa bata cũcũ. We mũndũ wa kĩ? We mũndũ wa bata na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ tiguo? Alright. Ndĩrenda rĩu wĩharĩrie na tigiti ciaku cia nduthi. Wĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892. Alright. Haya. Moses Maina ndwaya thimũ we nawe nĩ tondũ wa nduthi. Moses Maina. Miingi. Hello. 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 Okay. Haya. Mũndũ wĩtwo Moses Maina Miingi
na uhoro nä ngå umemerekia ndågamä te thä-inä wa studio cia Kameme FM gå DSM Place. Hello. Hello. Maina ucio niwe muhotaniri wa nduthi ndiramuhurira thimo ndararia. Alright. Tenda kuheria microphone ino. Alright. We mwega. Ni kwega muno. Na tunaigwika na we mwega. Ni kwega muno Rosi. Alright. No gari gwiciria witagwo we? Witagwo Anthony Gashanga. Kuma wa Ngigi. Alright. Wa Ngigi mwena uriku? Wa Ngigi hau wa Ngigi kiria hakuhi na Ndunyu. Wa Ngigi hakuhi na Ndunyu. Alright. Urutaga wira uriku? Ndutaga o haria wonekera. Murugwetwa Moses. Ucio ni Moses Maina. Kai twahore ri kundu gwitwo. Alright. Haya. Ati urutaga wira uriku? Wira uria woneka. Na riu ri we muciaritwo murigana? Tuciaritwo turi atatu. Nayo wa mbere. Muciaritwo nau? Ndi Gacaga. Hari Sara wa Boi. Na Caroline wa Njiro. Caroline wa Njiro. Ni wacio ni umerega? Asa. Ndore wa mona? Kuma 2003. 2003. Ucio mundu gwitwo Moses Maina reke ikare uguo. Kuma 2003. Alright. Uginya thaa ici. Ndore wa mona? Na riu wiciragia mathire ku? Didn't any information. Ndore na any information? Didn't any information. Na riu ri we oreretwo no? Niguo tugitigana nao wi. Tuikaraga na mami. Muikaraga na mami wanyu? Ngigirwo ni uria maciaranirwo nake. Uria wamubuatite. Uria mubuatite. Tugithigo tugikana nake gwa cucu. Nĩ mateithagia cucu kũndera kana rĩu wa Njiro na enda kĩrĩho. Cucu nake akĩhurũka na mami no abĩte kũhurũka mbere. Cucu akĩendelea gwĩka atĩ ku provide kĩrĩa ndĩrendekana. Cucu ahurũka ũrĩa wangĩrire kwĩ mami akĩnjoya ndarĩkia class 8 agĩthomithia akĩhe irio na kĩha. Mena uyu twinake haha. Uyu no? Uyu no yangu. No wende kuona twana twanyu? Nikio gikeno giako. Nikio gikeno giako? Nikio gikeno giako tondu no ikaraga uguo korio atiriri. Ika waciaritwo wi wika. No gikimera ati to biugire itondu kio ngina andu angu kuria magithii. Koguo riu we nduwi mundu ona umwe wanyu kuria amathire? Na riu ndeto yo gutwaraga atia? No ikaraga uguo kwaigua atiriri. Ndahurirwo ni muru wa Mutukana. Narajigirie kana mukana, yani mundu mwaragia nake na ni wanyu. Mukomaniriria. Alright. Na ni ru no tukiarie ru na my uncle. Okay. No ngaria ndehere gurubu ingi hau. We ndirenda we uratuthikiriria thiini ndehere gurubu iyo ingi. Please ndehere no ngari please. Gwiciria riu wi hakuhi. Ndenda gukuririkania ati nditigitie o ndagika ithatu peke yake inya. Riu he mundu ngunengera oro riu aciangi nao ana riu ndirenda uhikane nginya hindi ya tukuhoya ndakuhe ndagika ithano ukorwo ukirikia. No ni ndirenda gwita mundu ugwitwo Damaris thiini wa alright. Thank you. Ndirenda undehere agendia iritu aria orori ugatuke ari ni tondu wa iko sawa
All right. Gwiciria no ngari nä tondå å guo kå hana rehendehera thairä tu acio tutiliza o rä u. Alright. Ndenda må ndå å gwä two Damaris. Ndenda å må rä ke mwena å rä å ngä twarie na må ndå å gwä two cåcå rä u rä atä wethaga å njethaga wa Njirũ, Caroline wa Njirũ na Sarah wa Mbui. Alright. Haya, Kimwana nä kå rä a gä athire? Kimwana gä athire gwĩ cũwe na ona tũgĩthika cũwe ndamũtigire o gwa cũwe. Na ndå rä wakä ona rä ngä Gwa cũwe ndåiga ndå rä wakä ona rä ngä Kimwana? hĩndĩ ĩrĩa ndamũrehire nĩgetha geithia arĩa angĩ makĩhithwo me hamwe rĩ nĩ ndĩmuonete rĩngĩ tondũ ona nyina nĩ agĩũkire mũciĩ akĩmũthika na agĩcoka na cũwe ũcio. No niĩ ndoya atĩ mekũmũtiga mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathikire nyina rĩ nĩ ngwenda mũthuri ũcio ambe oime hanini. Hĩndĩ ĩrĩa twathikire tũrarie na mũndũ ũgwĩtwo Damaris we mwega ũranjigua? Halo Damaris Wanjikũ Wanjirũ nĩ harĩ mbeca wamũkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku? Mbia cigana? 150,000 wĩikaraga kũ? Mũgĩ Kasarani waigua atĩa? Nĩguo na nĩ ũraria wĩ kũraihu mũno. Nĩguo Ngai agĩkũrathime ũgwĩka atĩa na mbia icio? Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega na gathereme. Thank you so much. Ũcio nĩ Damaris, ngwĩciria thimũ yake ĩna ini na nĩ egũcoka akĩgũre thimũ. Tũtigĩtie rĩu andũ atatũ ũguo ndakũhe ndagĩka 4 peke yake ũkorwo rĩngĩtie. Alright. Ndĩrenda o tu kũririkania atĩ gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Thank you Nogari, thank you so much. Nĩ ũguo ndĩrenda tũkinyie hau rĩu acio maingĩra acio angĩ nĩ megũikara kũu nja. No ngũririkania atĩ mbeca ciĩho. Ndĩrenda thaa ici ndakũhe ndagĩka 3 ũkorwo wĩkĩrĩte ing'otore ciaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777875751. Ĩkĩra mbeca ciaku ciringi 100 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Aya cũcũ rĩu rĩ nĩ ũĩ kĩama kĩrĩa ũtũraga ũhoyaga? Ũhũiraga Ngai atĩa? Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩwe waheire ciana na mahĩndĩ ma ciana ciakwa itikanathikwo kũngĩ. Matikanathikwo kũngĩ? Na rĩu no ndĩmwĩraga atĩ ciana icio kũrĩa ciathire no gaciona rĩngĩ. Koguo we ndũkwenda ciana ciaku cikare kũraihu nawe? Ona magai ingĩgaya ngoragwo ndĩmagaĩire. Nĩ ũmagaĩire? Ciana icio cia kĩrĩa? Cia Kĩmani? Ciothe ciana ciakwa nĩ ũmagaĩire kĩrĩa? Ona cia Kĩmani no ndĩcigayagĩra, no ndigagaigaire. Rĩu rĩ wĩciragia ciathire kũrĩ we? Rĩu tondũ nakĩrirwo atĩ mathiĩ nĩ kũrĩ ũndũ wĩ hinya Man Nyari kũngĩtuĩka atĩ ciana ona mbũri nĩ ĩcaragio ĩkerwo ĩoneirwo ha na ĩthire nakũ. No rĩu ciana ingĩtuĩka andũ othe gũtirĩ ũĩ ciana ciagerire ha kana ciana cioimire kana he handũ hacainirwo kana he mũndũ wonire ciana, ũndũ ũcio no ũgakorwo ũnditũhĩire. Nĩ ũnditũhagĩra mũno tondũ ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ athiaga handũ arerirwo atĩ ciana ciagerire haha na ciana icio itiarĩ na Mũgĩkũyũ, ciarĩ na andũ ao. Rĩu rĩ ndĩrenda ũrũgame. Cũcũ ici nĩcio
ciana ciaku ndenda moke aha na no ngari no gucetete mwena uri ugu no gucetete tubalete alright koguo ndura tukuga cucu ciana nicio icio ucio niwe mundu gwitwo Gacanga uyu niwe Wanjiru uyu niwe Wambui thank you iyo ciongi ucio no mugeni wa no murata wao ni ule wanjiraga umureraga aya thank you so much guku ni gwa kameme kayo ka muingi tabarira ya Njanjo na ni tuguthii go continue gwiciria tuguthii mwena ucio ungi na mundu gwitũreke Dan ahituke aingire mwena uyu ungi tondu mathaa maingi ni mathira niguo tuthomerwo mohoro guku gwa kameme kayo ka muingi. Thank you so much until next time. Sawa. Naitwa Mwalimu na mwite wega tucemanie muthenya wa Saturday ciada kaingiri na daika tuna daika Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Cooperative Bank. Security no yetu bigetika na rira mato gwitika ri maretekarira gukire ngikoro thirikari ndundu ngituteithia no uhoro wa gutethera ng'ombe icio ri thiro turate kwiyethera na kwenda gutiro tuthie tugethe aranga kuria makora moka kindu hakuhi thaa inya thaa ithano irorete ngui ona yaheo wira ucio ri ikota kuruta wira wa muthemba uriku. Why are you in a hurry? The thing is coming down. This is a serious issue. Let's not take it as a joke. Kudigire kuma kaunti ya Nyandarua gutukura na iguru regi ishara ria kugomana na DP William Ruto maseneta aria ni maraheo mahaki niguo matianirie mutaratara wa ugai wa kigena mubunge wa Kieni kanini kiega kuiguru muikoroke haria na horo mugokora kamera munero division ukanya so wakerea wamo wana ikuru so wandu thimuthio kianda ni mugokora so kainde yo no ni etwana tigana ciake ni wenderenda kaya kana kaukani it's okay ega kahiga ati gathuri gaku Gacanga sasa unaona je hivi atoke mwena uyu please sasa ukani mwena uyu sasa nini kai mwena uyu Soso. Gathuri yaku ni gaka? Ni maidia. Okay. Gacanga. Ria muico wonete soso wanyu ri? 2011. Gacanga sister ciaku cirĩ gani? 203. Ebu teremsha mask tuone kama brother yako una ni ule ramagaithia. Ebu asalimie. Nini wewe? Pole ni unaona sasa machozi yenye inatoka ni ya furaha. Nilikwambiaje siku ile nyingine. Sasa angalia anti. Uni anti na mnafanana. Sasa leo wanasema hivi.
Toiga ni ruwa semania nao. Acha. Kama kani muhana ni nanga anaga kamuno. Tata. Siro. Ajiro. Ni ruwa tana tata. Yo tata. Na shosho. Leo umeshtuka eh? Na bro. Shosho. Waigua atia? Nimetekia kiama no gikahanĩka ũngĩra Ngai atĩa? Ngai nĩ thengio na ma. Nĩ mũtũhoyagĩra nĩguo tũragia andũ aya nĩ matũhoyagĩra nũ Ngai? Mũno tugaga kanene tũre. Rĩu mahĩndĩ woigire mahĩndĩ ma ciana ciaku matigathikwo. Matigathiĩ kũngĩ. Gacanga nĩ kũhoya arahoya. Na hena mama wao egũkĩte nake. Wa gacanga. Nĩ Brother mamu wao. Ũrĩa mũraihu? Rĩu nĩ wega aya makĩmenye ũyũ nĩ cũcũ ya baba yenu na huyu ni sister ya baba yenu. Na sasa mko huko. Na mama yenu alizikwa huko. Na baba yenu. Mama waka umbile siku na sasa ile kitu iko Anjiro. Asanga kuwa strong. Wewe umerelia. Yeye wa niko. Anko. Unaona to bana? Let's go to. Tunataka noka kuitira maito. Mtoto wangu. Ndio batiriritu. Geta kwa marĩtwa ma gĩthũngũ. Hatirĩ thĩna. Nĩo mũgũthiĩ kũmenya rĩo mũgũgeta rĩa Gĩkũyũ. Ni kasichana makalika kijana. Nĩ kahĩ. Matirĩ nao tondũ ũyũ rĩ ndĩmũririe kana nĩoĩ baba wao ũrĩa etagwo. Ulikuwa unajua majina ya baba? Ndoi. Rĩu mangĩagĩtugire ũũ. Etagwo atĩa? Kimani. Ulikuwa unaitwa Stephen Kimani. Gaka. Shosho, uraibu atĩa? Wega mũno. Ndirigona nĩ wona bamĩrĩ nĩ yaneneha. Na nĩ wamasarĩ ya igai. Mama ile igai. Nĩho. Rĩa Kimani. Ngĩkoragwo njũĩ na ciana. Ndenda ũmere thaa ici mena kwao mũciĩ. Ndenda ũmere tu. Ndenda ũmere tondũ rĩ matũra maikaraga o kũrĩa makona. Ndenda ũthiĩ ho cũcũ. O hau ya ciana icio ndenda ũmere, ndenda ũmwĩre. Ndenda ũmere. Ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Baba wanyu ena igai na igai rĩu nĩ rĩanyu. Mĩgũnda akorwo nĩ mũgũnda ũrĩa ngayagĩra Kimani nĩ wa ciana ciake. Gĩtiguo gacanga. Gĩtiguo. Githĩ ona wendo harĩa twaigire baba wanyu na mami wanyu. Wendo ũyũ ũguo wendo ũrakĩrĩ mũnene. Rĩu rĩ kũu nĩ kwanyu. Na kwĩna igai rĩanyu na kũrĩa kũngĩ tiga hau gũĩ. Ũguo harĩa hothe ndĩkoragwo ngĩgaya igai rĩa ciana iria ingĩ. Mwĩna igai ho. Nyomere nĩ marĩ kwao. Nĩ mũrĩ mũingĩ. Ndenda ũmere ũguo. Ndenda wĩre tũirĩtu tũtũ tondũ matirĩ kwao, moigaga matirĩ kwao. Mwĩ kwanyu, nĩ mũrĩ kwanyu. Nĩ mũrĩ kwanyu, niĩ nĩ niĩ Sera wa Mbũi. Na nĩ niĩ nyina wa baba wanyu. Gari nĩ gũgeta wa Mbũi tawe. Na ũngĩmũrora na mbica-inĩ nĩ ũkuona nĩwe. Ũguo rĩ nĩ mũrĩ kwanyu. Kuna nĩ mũrĩ cũcũ, nĩ mũrĩ a baba angĩ, nĩ mũrĩ a tata aya na angĩ aingĩ. Ũguo rĩ mũtikone mũrĩ inyuiki. No nawe rĩ nĩ tũgũthiĩ nawe. Ũcio no mwana wa ũyũ nĩ wanyu. Tondũ atũrĩte na ciana ici. We rĩu twĩ hamwe nawe na ndũgũtigwo tondũ mũgũthiĩ gũikara ũrĩa mũraikaraga.
All right. Rĩu rĩ. No wamera nĩ ũmethaga. Ndĩmũcarĩtie mũno nĩ njaragia ona mũndũ ũngĩnjĩra magerire ha. Ndageririe kũria mwathire nakũ nĩgetha mũke mathiko. Githĩ ndiko gacaka. Ngĩrwo matiũĩ kũrĩa mathire no nĩ mathire cukuru cia thirikari. Na mũmenye ũhoro wa magegania atĩ kũrĩa mararĩ mami wao tũramũruta hau nao me mwena ũyũ. Ĩni akĩmũrutire thogoto. Na mũtiramenya. Niĩ rĩu ndũĩ ndageririe kũria ciana ciathire kũngeragwo atĩ ciana cioirwo nĩ thirikari na ikarekererio cianeneha. Koiga nĩ njĩrwo nĩ kũthiĩ ndĩmagĩre tondũ thirikari no ĩgũkĩne njoke ndĩmacokie. Ngerwo thirikari wĩgirie kamaneana maneneha. Ndio rĩu ũroria ũũ. Ndĩroria cũcũ wao ngoria tata wao wĩtagwo Wanjikũ na ũngĩ wĩtagwo ũrĩa wĩ kwa Magu. Makanjĩra gũtirĩ mũndũ ũyũ kũrĩa ciana icio nĩ moĩ ciana ciathire cukuru ya thirikari. Na we Gacanga no wamenya ciana cianyu ciko. Kari kanini Maria nini tũbica tũmuona. Tondũ ũngĩririkana. Maria nini othe. Man Nyari nĩ ndũraga kameme o mũthenya na ndũire reke ndĩmwĩre mandoraga kana no ngore ciana ici cigĩũka gwetha na uma nĩ atona nĩ njĩraga mana kabanjĩrĩrwo nĩ kanitha no nyambe njĩterere nyone kĩbindi kĩa mũiguithania Gĩtagwo Njanjo. Njanjo tondũ njikaraga hau ũguo na nĩguo Ngai nĩahingirie merirĩria ma ngoro yakwa niĩ ndoimaga riko niĩ ngĩũka ngĩkora kairĩtu gaikarĩte ũguo na gatiĩgwĩtĩte rĩtwa Karori gũkona ũguo ndanjirie gwĩta mũthuri wakwa toka wone Wambui wa Kĩmani witũ ndĩrakona harĩa na karĩa no kona Wambui ngĩgua kĩrĩtwa rĩmwe Caroline Wanjiru ngiuga gaka nĩ karĩa karĩ kanini ndaikarire thĩ ona ndanyuire cai ngĩnjia kwĩrorera rĩrĩa kaigire mwana wa nyina etagwo Sara Wambui ngĩoya thimũ ngĩnjia kwĩra mami mũtingĩre TV-inĩ rĩu twana nĩ tũtũ ĩthimo nĩ ndĩraka niĩ ũcũ tũtũ yaya na Ngai thengio Ngai ciana ciakwa nĩ ciacoka. Mami wanjĩraga atĩ gũtirĩ hĩndĩ maku magathi kũkũrai ũkĩnjĩra tũikoneka nĩ ngĩthiĩ kuoneka ugakaba mainũkio moke maikare mũciĩ Wambui na Gacanga mamigaga mũinũke kũrĩa kũrĩ kũi nĩguo Ngai ekamerirĩria ma ngoro ya mami kaba gũtũrĩra Ngai Wambui kaba gũtũra he Ngai tondũ angĩkorwo mĩaka yothe nĩ twamuona. Ona niĩ ndatũraga ndĩmeraga mũthenya mũno kona aciari na huyu aturaga aturaga mimi mama alienda kwa nini ninamwambia siku moja mama atakuja na huyu tumekuwa tukiishi na yeye na kule tukaraga tukaragwa na some challenges. Aya nĩ moĩ gwa cũcũ wakwa rĩa mamu wao oimĩte matiũĩ tondũ marehirwo marĩ 5 years 3 years and 4 because I remember I was 11 and they twaikaraga handũ hamwe tũkĩreranĩrio so I was keeping them. Wewe wali munene. Dari munene, dari wa 11. Wewe Wanjiru nyinyi mnajua kwa shosho yenu ya mama yenu? Nani ku? Magigi. Magioka. Ne shosho ni aturaga? 20? Guka. Gukero. Okay. Na magioka kũrĩa. Na rĩu rĩ sorry gũtinia. Mamu aya agĩkua rĩ ndarĩ kwanyu arĩ gũkũ na no kũmwĩtĩra nĩguo mũmuthike nĩo mahũragĩra thimũ andũ a mamu aya cũcũ ũrĩa ũciarĩte nyina wa aya rĩ cũcũ ũrĩa wĩtagwo nĩ wa maitha cũcũ nyina wayo ũrĩa etaga cũcũ rĩu aya mamwĩtaga maitũ ucio o wothe ũgĩkĩka nĩanjĩtaga na nĩanjĩraga ona cũcũ waya akua nowe wanjĩtire akĩnjĩra Gacanga nĩatigwo nĩ cũcũ wao na ũke ũgĩre Gacanga tondũ Gacanga ndarĩ na mamu wao rĩu akua mũgĩtĩrwo ngĩtwo ndathiĩ nĩgetha tũthike cũcũ waya kũrĩa Gacanga araikaraga nyinũke na Gacanga rĩ mama we akĩmuoya nĩguo Gacanga
Kasaka Gloria atiriri. atiarĩ na thĩna. Tũtĩ ũguo twĩre mamu wao we nĩwe wamuthikire. Nĩ niĩ ndamũthikire. Aimĩte gwaku. Oimĩte gũkũ. Nĩguo ndĩrauga already nĩ aimĩte gwaku Na agaikara. Nĩho tũrenda kũnyita point. Na agaikara. No rĩu akua rĩngĩtwo. Ndoka-rĩ akĩaga gwĩtuĩke gũthikwo kaburi. Ũyũ wakĩrega, cũcũ akĩrega. Niĩ ngĩrega. Akiuga kũmũthika gwake. Niĩ ngĩrega ngiuga mũthuri wakwa oigire wa maitha nĩ wake. Rĩu mami waya oigire nĩ wake magĩtĩkĩra makiuga nĩ atĩ agathikwo Nyaitu. Rĩu ngĩkĩrarĩria mathiko tũgĩtwara Nyaitu. Ũndũ ũrĩa wĩho-rĩ andũ nĩ mekwendwo makaria makaerewana aciari makua tondũ ciana ici itiagĩrĩire gũkũrĩra children's home. Reke twarie ma itiagĩrĩire gũkũrĩra children's home. Family ya nyina ĩho na family ya ithe ĩho. It is wrong. Na ciana ici nĩ irĩte thĩna piũ. Na reke nyambe ndĩmwĩre kaũndũ kamwe gũtwara ciana children's home. Okorwo gwĩ ciana irĩte thĩna today. Na rĩu ũyũ akoretwo arwarĩte she's going on depression nyingĩ. Ona ũrĩa tondũ matũra meyũragia twateirwo nĩki. Nona rĩu me mũrimũ ma develop. Ũguo-rĩ family ici nĩ magĩe tondũ ta rĩu angĩkorwo family ĩmwe ndĩkũhota-rĩ arĩa mekũhota-rĩ ciana icio cioywo tũkĩaria ma citiandicagĩte gũkorwo ikĩrĩa mathĩna mau nĩ irĩte mathĩna biũ. Ta rĩu ũyũ-rĩ nyina akua-rĩ tata wao nĩo wamũtwarire kĩ tondũ makĩonanirie matikũhota kũmũrora. Rĩu ũyũ ndakoragwo agĩetha family tondũ already nĩakĩrwo mwana nĩakuire. Ũguo ngoro yake nĩ ĩkoragwo ĩiganĩire. No aya nona matirĩ root nĩ mateo. Tondũ harĩa makinyĩte nĩ makũrĩte na mathĩna maingĩ mũno nginya manerirĩria kwĩruta muoyo. Aya ta rĩu ũyũ atũrĩte ahũrĩtie thimũ kuma rĩrĩa ekire atĩ ndũraga ũkũmacutite ũguo mathĩna maingĩ mũndũ ahota kũrera mwana-rĩ na aciari makwa okorwo kwĩna andũ Niĩ ngĩraga ciana nginya ndagurĩti ngagĩra ciana ngarera ikaigana o cia gũkũ gĩtarũ. Rĩu-rĩ kuona ciana iria ciakwa rĩu nĩcio iratwarwo ningĩ children home-rĩ na ndiremetwo nĩ kũmarera-rĩ. Rĩu nĩũyũ wona kũrera mwana ona mũgĩkũyũ no wega ũmũrere aigane akũrere kĩũmbe kĩa Ngai. Anyway, cũcũ Ngai akũrathime. Nĩ wakena? Mũno mũno. Tondũ nĩ ndĩrĩmenyaga me muoyo na nĩ ndĩonaga ngamenya biũ Wambui na Wanjirũ na Gacanga me. Ndĩrenda ũmahoere. Cũcũ ndĩrenda ũmahoere na ndagĩka nuthu ndagĩka. Ũmarathimithie. Ngai witũ mwene hinya wothe we wombire igũrũ na thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo. Ndoka mbere ya magũrũ maku Ngai witũ ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakwambararia na ndagũtũgĩria ngĩkwĩra we wĩ Ngai ũiguaga ona wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũikaria Gacanga na Wanjirũ na Wambui ona magakorwo mena mwana ũranjĩta maitũ Mwathani. We nĩwe maũndũ mothe makoragwo me mbere yaku. Ndakwĩra nĩ thengiũ baba witũ nĩ tondũ wa kũmona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamagire. Nĩ ndũraga ndĩna kĩeha nĩ kũũria atĩ Ngai witũ ciana cioimagarire na igĩthiĩ na ngĩiciaga Mwathani. Ihinda rĩrĩ ndĩrakwambararia nĩ ũndũ wa kũmona Mwathani. Ndakũhoya nĩ ũndũ wa kameme wĩra mararuta matuĩkĩte njĩra na magatuĩka barabara ona magatuĩka kĩmũrĩ gĩa gũtũmũrĩkagĩra andũ morĩte. Ngai witũ nĩ ndamĩiga mbere yaku nĩgetha ũmĩrathime ona ũmĩke maũndũ mega. Reke ĩcangarare o handũ hothe nĩ tondũ ĩhana tawa ũigĩtwo kĩrĩma igũrũ tawa ũtangĩhithĩka. Ngai witũ nĩ thengiũ ona ithuĩ nĩ ndakũhoya nĩgetha ciana ici ikũre na kuma hau irĩte thĩna kĩhana tarĩ kĩronda ũcoke ũmahonie. Wamahonia magĩe na mũtũrĩre mwerũ magĩe na mũtũrĩre marĩkenagĩra magĩe na mũtũrĩre marĩmenyaga atĩ onao nĩ maciarĩtwo Mwathani ona ta ũrĩa ciana iria ingĩ iciarĩtwo. Na hinya waku na riri waku Ngai witũ nĩguo ndahoya meke maũndũ mega marathime Ngai witũ ona wamahe cikaro njega Ngai no tũgũkwĩra nĩ thengiũ
ona yo kameme nere kenaga neka barara ikimenyaga ati ona matura maria ciana ici ingithie na iria ingi kuria ithiaga ni cionekaga ni kameme gatuma cioneke mwathani na riu ihinda riri twetiganiria hariwe tugicoka kumagara utigwo kameme-ini ukimirathima na ithuĩ tukiumagara ũtũrathime na weka ũguo ngumo no gũcine ciaku Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani tũrahoya na twetĩkia amen. Thank you. Rĩu ndĩrenda tumagare okay so nĩrathiĩ kũrĩa kĩanda Ngai akũngĩrĩrie na kũrathime. Mambo sasa vile uko na katoi kapoa ekurehete thina muno ekurehete muno gatigwo ndakuma haya thank you my son.